Tugacokie ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo nyitanire na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko ũyũ wa mohoro ũmũthĩ ũyũ ari mwambĩrĩrio wa mweri wa gathano. Tugacokia ngatho ni ũnyitanĩri waku nawe gukorwo wĩthurĩire ceceni ĩno tugoka haha nĩguo tukorwo tugĩhungurania nawe matũra-inĩ matiganĩte na icigo imwe itiganĩte cia bũrũri tukĩmenya ũrĩa bũrũri wa gĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko witũ wĩgũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa rwĩga-inĩ rwitũ rwa mohoro. Arutwo anana thukuru wa Utumishi Academy arĩa makuruhanĩtio na mahĩtia ma kũraga arutwo 16 gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kibra kũrĩa mareganire na thitango ciothe 16 cia njũragano. Rũhonge rwa IPOA kwambĩrĩria ũthuthuria wa maũndũ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka wa 2024 makĩregana na watho wa kĩgĩna. Mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino gũtongoria mbunge othe bũrũri-inĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra gũkũ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango agĩtongoria seneta othe nake Jerry Maina wa Kĩrĩnyaga agĩtongoria harĩ ambunge atumia county. Mĩkoranĩro kire gĩthĩi gitũ hwaĩ na ĩrahũra wocimeni na ĩroraga ũmwe wao. Na mũrangĩri ũmwe wa gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kahara Mũthai kaunti-inĩ ya Kiambu kũragwo na makũnia 30 ma kahũa kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ningĩ kũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, arutwo anana a thukuru wa Utumishi Academy arĩa makuruhanĩtio na mahĩtia ma kũraga arutwo 16 nĩ makanĩte thitango ciothe cia njũragano igoti-inĩ rĩa Kibra gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gwĩtĩka cira ũyũ, mũcirithania wa igoti rĩa Kibra Diana Kavetza nĩ athanĩte arutwo aya mathio na mbere na gũikara rũmande rwa ciana mwena wa Kabete nginyagia mweri wa 9 mwaka ũyũ rĩrĩa igoti rĩgatua kana nĩ makarekererio na mbero, ũndũ ũrĩa ũgakinyanĩria thutha wa maabitha ciana kwaranĩria na aciari a ciana iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Bataro wa Mwangi auma igoti-inĩ rĩrĩ na atũharĩria riboti ĩno. Nĩ mbere ya igoti rĩa Kĩbĩra gũkũ Nairobi kũrĩa arutwo anana arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia njũragano kũhĩtũkĩra mwaki ũrĩa wacinire nyũmba ya toro thukuru-inĩ wa Utumishi Academy marũgamĩtio mbaũ-inĩ. Wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ kĩmandĩkithĩria o mũrutwo ciĩko 16 cia njũragano. Cira-inĩ ũyũ arutwo aya mathomerwo o mũndũ thitango ciake 16 kũhĩtũkĩra njĩra ya gũthomerwo marĩtwa ma o mũrutwo wakuĩrĩire mwaki-inĩ ũyũ na kũrĩ arutwo aya anana makararirie thitango ici ciothe. And this is the statement of the offense. Murder contrary to section 203 as read with section 204 of the Penal Code, cap 63 laws of Kenya. You jointly murdered Nicole Michelle Mwiruri. AA1, is it true or not true? Subject 2, is it true or not true? No cira-inĩ ũyũ arutwo aya magũcũngĩrĩrio gũthio na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩmwe ya ciana kwa ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ ĩrĩ. Kuona mũcirithania wa igoti rĩrĩ Diana Kavetza nĩ areganĩte na ihoya rĩa mawakiri ya ciana ici rĩa kwenda marekererio na bail, ũguo aciari ao makĩmenya maumĩrĩra ma itua rĩrĩ o mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ rĩrĩa magacoka gwĩtĩka thitango ici. Parents, you are going to pay for counseling services for the next 6 months. The children's officer and the deputy registrar, you are going to identify a child's counselor, a children's counselor or a child counselor to move to Kabete and commence counseling. The parents will foot the cost of the counseling. Going forward, these children will not be allowed access to phones, and if they have any phones,
children's officers move to Kabete and confiscate the phones and bring them to me, because that is going to traumatize them further. They should not have access to television. Again, children's officers move to Kabete. They are being bullied by the other children at the institution. Find out what you can do. If the place is not safe, then we'll have to move them to a safe house. Kurigana na Jaji Kaveza ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩeri ĩrĩ, maabitha wa wabici ya ciana magũkorwo makĩaranĩria na andũ matiganĩte arĩa nĩ hamwe na aciari a ciana 16 iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgateithĩrĩria mũcirithania ũyũ gũkinyanĩria itua rĩa kana arutwo aya nĩ makarekererio kana magathio na mbere gũcira marĩ o thĩinĩ. I therefore direct as follows the probation officer stand up. You shall prepare an elaborate report. You will interview the following persons. You will interview the parents of the deceased children. Get their views as to whether these subject minors should be released on bail bond. You will interview the school administration as well. You will interview the lead investigating officer. And you will interview the children as well. It therefore means that the ruling on bail cannot be delivered at this juncture. Having made those remarks, I would request the parents of the minors and the defense team to implore the children to be patient. Justice moves very slowly in murder cases. Ona kuri ũguo igoti nĩ rĩathanĩte atĩ nĩ mũgarũ na watho marĩtwa kana ũndũ wothe ũngĩhũthĩka gũkũrana arutwo aya kũrekererio kĩng'ang'a-inĩ. Honge cia thirikari na andĩki a mohoro magĩathwo kũhũthĩra njĩra ciothe kũgitĩra ciana ici, kuona marĩ na kĩhoto gĩa kwaga kũigwo kĩng'ang'a-inĩ, kuona matikinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18. We are not going to call them accused persons. We do not have accused persons. These are children, so we shall refer to them and address them as subjects, minor subjects. If anyone reports that we have accused persons in court, you will have to face the music from this court. Hadina Kameme TV, Dr. ni Bataru wa Mwagi. Tugetigana na riboti yo ruhonge rwa kuramata mirutire ya wira ya maabitha borithi ya IPOA ni rwambĩrĩirie ũthuthuria woria maabitha borithi matangĩkĩire mirũrũngano iria yathaganirio kuririkana Gen Z arĩa makuire mwaka-inĩ wa 2024 makiregana na watho wa kĩgĩna. IPOA yugĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũnyamaria wa ũrĩa wathire na mbere kũrĩa nĩ hamwe na maabitha borithi kũruta wĩra mehumbĩte ũthiũ matikamenyekane, angĩ kwaga kwĩhumba mathaga mao ma wĩra, kũrĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa ngari itarĩ na namba, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Maina Kĩhumo na riboti ĩno. Arĩrĩ a Kenya mathiĩte na mbere gũteta kumana na kũnyamario nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na makĩria mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga wa kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũregana na finance bill mwaka wa 2024. Rĩu rũhonge rwa gũthũrima mĩrutĩre wĩra ya borithi ya IPOA nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria waruo kumana na ciĩko ici. IPOA nĩ ĩrutĩte borithi mahĩtia kumana na ũrĩa matangĩkĩire mũrũrũngano ũyũ, thutha wa abitha amwe kũruta wĩra methaĩte ũthiũ matikamenyekane, angĩ kwaga gwĩkĩra uniform na ũhũthĩri wa ngari itarĩ na number plate, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Oho IPOA yugĩte no ĩthiĩte na mbere kwamũkĩra riboti ya andũ magĩteta kumana na andũ ao gũkorwo morĩte, mateta mangĩ kũnyitwo mĩgwate, kũhingĩrwo mũgarũ na watho na angĩ kũhũrwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio. IPOA mambĩkĩte ũthuthuria ũyũ thikũ ĩmwe tu thutha wa mũndũ ũmwe na ũrĩa ũkoragwo na wathe kuma Naikuru gũthiĩ wabici-inĩ ciao akĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo thutha wa kũnyamario na gũthinĩkanio nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano. Even wakusema mimi nilienda kuweka mawe kwa highway Nakuru, Nairobi Nakuru highway, I broke the load and lighting the fire. Honestly, mimi natembea na hizi chuma mbili hivi nimezishika mawe kwenda kuweka kwa barabara. Honestly, nitaenda kuweka hiyo mawe aje? Nitakuwa nimeibeba na nini? Was I taking it with mouth and pressing it on the road? Thutha wa gwĩkinyia wabici-inĩ ici mũthenya wa ira, James Thuku nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ akorirwo akĩnyamario nĩ maabitha borithi kũrĩa mamũhithũkĩire arĩ mĩhang'o-inĩ yake. Okay, hata statement zingine. Are you learned?
Ni nani nikosea honestly? Ruhonge ruru ni ruritie borithi kurumirira watho mari wira-ini wao matie ihoto cia muingi na marumirire utaramu wao uria kwagiriire making'ethanira na arurungani. Oho ni moritie muingi kurumirira watho uria kwagiriire mena thayo na marumirire njira iria ciagiriire matethaite na matharaita hindi iria maratetera ihoto ciao. Uyu ari mwihoko munene riri muingi mwena wa Kariobangi na Mathare uthiite na mbere gutetia borithi thutha wa anake kuma mwena ucio kunyitwo migwate ni andu marekwo gukuru mari mabitha a borithi ari nginya umuthi matari maramenyekana kuria mari. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa iria irĩ mwena wa Gĩthũngũri nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu gũthũrima arĩa maraheo marũa ma gũkonyora na kwendia kahũa kuona nĩ marekwĩrwo gũcũngĩrĩria ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ ya ithĩi-inĩ. Arũgamĩrĩri aya maikĩtie ihoya rĩrĩ thutha wa mũrangĩri ũmwe wa gĩthĩi gĩa kahũa kũragwo na makonia 30 kũiywo gĩthĩi-inĩ kĩa Kahara Komuthai. Wambui wa Icũgũ niwe wina riboti ino. Mũrangĩri ũmwe wa gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Kahara Komuthai Gĩthũngũri nĩ aroragirwo nĩ mĩkorere ĩracokire gwĩthara na makonia makĩria ma 30 kahũa karĩa karomithagio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ George Karisho, kuongereka gwa thogora wa kahũa ndũnyũ-inĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie gũcokerera kwa ũici wa kahũa iganda-inĩ. Na rĩrĩa tũhũrĩirwo thimũ ũtukũ nĩ tũinformire security aitũ kũrĩa Kĩgumo na moka na twakorwo nao mahinda mau ma ũtukũ na magĩkua watchman ũcio ũrĩkĩtie kũragwo kuo nĩ atwarirwo Kĩgumo. Nĩ gĩko gĩtũnyitĩte na kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ ũrĩa tũthiĩte na mbere na kũ-improve mwena-inĩ wa ũrĩmi-inĩ witũ wa kahũa, arĩmi hau gabere magakorwo matarĩhĩtwo wega, matekũrĩhwo wega, na ihinda-inĩ rĩrĩ marona makĩria ma ciringi 100 nĩguo andũ arĩa twĩtaga arĩ indo ciene kana tũrĩa nĩme nĩguo mehotorete nĩgetha moke macokie mũrĩmi witũ wa Komuthai na thutha. Oho arĩmi maratara hathara nĩ kahũa kao kũiywo mĩgũnda-inĩ makĩria thirikari kũrũgamia wendia na ũgũri wa kahũa ka mũkohoro. Rĩu arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa Gĩthũngũri nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu gũthũrima arĩa maraheo marũa ma gũkonyora na kwendia kahũa, amwe ao magĩcukĩrwo gũbanga njama ya ũrĩa kahũa gekũiywo. Rĩu rĩrĩa ũkarangĩrĩte ke mũgũnda gacoka ũkarehe factory ningĩ gacoka gakaiywo, you feel very discouraged. Na tokũiya tu nginya arĩa tũrarĩha matũrangĩrĩre makoragwo tukaigua ruo rũingĩ. Hathara rĩrĩa tũthiĩte ta arĩmi gũtirĩ mũrĩmi ona arĩmi amwe maiguire ũhoro ũcio matinahota kũingĩra gũkũ, ithe no kwĩyũmĩrĩria tondũ biũ kahũa nĩ wĩra karutagĩrwo, ndawa ciĩ goro, aruti a wĩra me goro. Kũrĩ andũ maragũra kahũa marorũra na nduthi gũkũ makagũra kahũa na kamwe nĩ gakũiywo kwa mũndũ ta gwaku mũgũnda na magoka makagũra, no matiramenya nĩ gwaku maiyĩtwo tondũ mũndũ ũcio ndarĩ kahũa. Rĩu magakua kahũa ka mũndũ ũcio na ũici ũgacoka kũrĩ andũ arĩa matwaragĩrwo, acio nĩo marakorwo makĩthondeka njama ya gũka kũiya kahũa ithĩi-inĩ, acio matwaragĩrwo kahũa kau gatarĩ gakonyore. Thaa ici ona mũndũ ũtarĩ na gĩtina gĩa kahũa nĩ araheo marũa nĩ county government magwĩthĩra kahũa kana kwĩyenderia kahũa. Aima hau aracoka akaheo rũni na namba ĩyo aheo nĩ county government nĩ KPCU, rũni rũnene. Nĩo marathi to an extent ya kũmenya tondũ no nginya arĩhe rũni, agũthi kũiya kahũa karĩa Kahara, egũthi kũiya kahũa kũrĩa kũngĩ, na magathiĩ in a desperate way gũkinya kũraga. Gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe wĩna thayũ thĩinĩ wa kahũa kau aratua, tondũ kũrĩ aici
arĩa mokaga kũgetha kahũa kau ke mĩgũnda-inĩ, na angĩ ona nĩ imaramari tondũ ona to kũgetha maragetha, maroka magatua kĩhũa kĩu, makoina kĩhũa kĩu, moina kĩhũa kĩu magathiĩ kũhũrũrĩra na hau gĩthaka-inĩ handũ hangĩ. Oho nĩ morĩtie kũheo ũgitĩri mũkinyanĩru makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kahũa karomithio mbere ya gũtwarwo gũthĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rĩa Kahara Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Kesho ya kila mtu huanzia mahali fulani. Wakati mwingine inaanzia hapa. Pesa zinapoanza kusonga, ufanisi hufuata. Kuanzia biashara moja hadi nyingine, ndoto zikichukua mkondo wake katika juhudi za kila siku. Kupitia kizazi kinachoona fursa pale wengine wanapoona hatari, wanatengeza utajiri kwa njia ambazo hazijawahi kuonekana. Kupitia watu wanaoleta maendeleo, wakiweka misingi ya leo huku wakihakikisha usalama wa kesho. Kugeuza malengo kwa urithi wa kudumu na maono kwa ufanisi wa kesho. Haijalishi umbali wala muda, ufanisi daima hupata njia ya kurudi nyumbani. Ufanisi unapotembea huwainua wote waliopo njiani. Mwalimu National, prosperity for all, forever. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Tugacokereria thĩinĩ wa ikĩreka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tũthi na mbere. Thirikari nĩ ĩranĩire kũrekereria kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wambĩrĩria kwĩrahĩra mawega ma tabarĩra ici. Mũnene wa aruti a wĩra thirikari Felix Koskei nĩ ũheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima tabarĩra itiganĩte iria iratabanio nĩ thirikari nene kaunti-inĩ ya Nairobi ta waki wa mũberethi wa gũkua maĩ ma gĩko, waki wa nyũmba cia raithi hamwe na ingĩ. Koskei auma hamwe na makĩria ma andĩki akaru 40 kuma honge itiganĩte hĩndĩ ya icera rĩrĩ. Munene wa aruti wĩra mũingĩ Felix Koskei nĩ atabanĩirie icera rĩa gũthũrima kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria iratabanio rungu rwa rũhonge rwa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ hamwe na makĩria ma andĩki akaru angĩ 40. Waki wa mũberethi wa ũraihu wa kilomita 54 wa gũte maĩ ma gĩko nĩ imwe ya tabarĩra iria Koskei na kĩhĩri kĩa andĩki akaru aya mathũrimire, makĩria kumana na ũrĩa tanyĩtwo gũcenjia kaunti ya Nairobi ta kũhotithia ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi, kũng'ethanĩra na thĩna wa wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko kaunti-inĩ ĩno hamwe na mangĩ gũkũ meranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra nĩ arĩkĩrĩria tabarĩra ici. We've started down in
checking at how the river, Nairobi River, is going on, the regeneration of the Nairobi River. We have seen very good progress. I want to thank the Ministry of Lands, specifically State Department of Housing, and also Nairobi Rivers Commission of the kind of work that they have done. We've seen the sewer trunk line. We've seen a lot of movement in terms of ensuring that this work is done and finalized within the shortest time possible. Mũrũgamo ũyũ wa Koskei ũgĩkĩrwo ũritũ nĩ mwandĩki mũkaru wa waki wa nyũmba Charles Higori ũhinyĩrĩirie bata wa kũhanyũkia ũrĩkĩrĩria wa tabarĩra ici. Makĩria nĩguo kũhe motungata mega kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi gũkũ mahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũkinyanĩria kĩgĩna kĩiganu kĩa ũrĩkĩrĩria wa tabarĩra ici. We are doing a complete urban renewal. This is part of Eastland's master plan regeneration. Which hopes begins with the river, and you have seen that we are putting together a 54-kilometer trunk sewer line so that we can be able to make sure that all the wastewater now doesn't go into the river. We are having walkways, we are putting 44 footbridges, we have got footpaths, and we have a market. You have seen Gikomba. Igũrũ rĩo maabitha aya nĩ macereire tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ya starehe kũrĩa mathũrimire waki wa tabarĩra ĩno. Ũndũ ũmwe na macera kĩharo gĩa Kamũkũnji kĩrĩa kĩrĩkĩrĩire gwakwo rungu rwa rũhonge rũrũ rwa waki wa nyũmba. Igũkũ makĩhinyĩrĩria wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria tabarĩra ici cia gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya. The Eastland sits on about 1,300 hectares, and as you've seen, it is characterized by single dwellings that were, some of them were constructed back in 1940. They have definitely gone past their use, and that is why we are engaging the public. And I think hopes what you have seen today is that there is an acceptance from the members of the public because of the transformation we have. And of course, the centerpiece here is the Kamukunji ground, which is very historic, and you've seen that we've converted it into a marvelous public facility that has got sporting facilities and recreational facilities, libraries, film studios, and so on and so forth. Housing program is progressing across the country. All the county headquarters, you've seen for yourselves that they are nearing completion, and very soon many of them will be given out to the beneficiaries. Otherwise, the government is clear; they are sticking to its program that it was rolled out by the president, and we are happy that the entire government system are working as one to ensure that we deliver in a whole of government approach. Gerivotera Kameme TV, Jitago Mora, Wagunya. Nĩ ngatho Mora Wagunya nĩ riboti yo tũkũhĩgũkĩra riboti ĩngĩ. Bodi ya gũthũrima ũkinyanĩru wa ndawa yugĩte kũrĩ na wongerereku wa ndawa cia ngungo na tũrĩa nĩme makoretwo magĩthondeka mĩhiano ya imwe cia ndawa marĩ na matanya ma kwenderia Kenya arĩa matarĩ na ũmenyo wa gũkũrana ndawa icio. Ndawa cia ngungo iria ihananĩtio nĩ hamwe na cia Viagra, kits cia gũthũrima mũrimũ wa mũkingo, ndawa cia kũgirĩrĩria wohi wa nda, ndawa mũthemba wa Truveda, gatagatĩ ka ndawa ingĩ, na ikoretwo matuka-inĩ ma wendia wa ndawa kuma mwaka wa 2022. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũratũtambũrũkĩria ici. Ya Tharaka Nithi nĩ mwe ya iria igũmĩirwo nĩ wendia wa ndawa cia kũrigĩrĩria wohi wa nda cia ngungo, na kũringana na gavana wa kaunti ĩno Mũthomi Njũkĩ, ndawa icio ikoretwo ikĩenderio a Kenya arĩa matarĩ na ũtaũku o wothe wa mathĩna marĩa mangĩcũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa icio. We have very many fake what is this pill called? P2. Ona kũhana ũguo kĩheri kĩa ndawa ingĩ cia ngungo nĩ irendio matuka-inĩ na irahananio na ndawa iria ithũrimĩtwo na ikahĩtũkio, kwa mũhiano Viagra, imwe cia kit cia gũthima mũrimũ wa mũkingo, ndawa mũthemba wa Truvada, gatagatĩ ka ndawa ingĩ. The blue pill. Yeah? So men are in danger here. The problem with this, when it refuses to work, you don't even say, you just die with your problems. Yeah?
So this was discovered here in Kenya. Kuringana na bodi ya guthurima wagiriru wa dawa, wendia wa dawa icio cia Google no ucungiririe ikuũ hamwe na arwaru kuremwo kuhurana na mirimu, makiruta mukana kuri endia a dawa icio kuona mari na utauku wa ati ni arwaru maraikia ugwati-ini. You know, when we have fake uncertified seeds in agriculture, the worst that can happen is a crop failure. When this happens in the fuel industry, adulterated fuel, the worst that can happen is you lose your engine and your car and you can buy another one. Unfortunately, in this field, when this happens, we lose lives and we lose human lives. Kuma mwaka wa 2020 dawa icio ikoretwo matuka-ini na ciumaga nja wa bururi na gucoka kwenderio a Kenya aria matari na umenyo wa minyamariko na ugwati uria ungimang'ethera. They cause treatment failure. They contribute to antimicrobial resistance. They also increase healthcare cost. You know, imagine you use this drug, it doesn't work, you have to buy another one, you have to see another doctor. They undermine the confidence in our healthcare system, and more so, they undermine universal health coverage. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ona kuri uguo augite thirikari nirikitie kwarira mitaratara ya kurigiriria muingi kwenderio dawa cia Google, kuona ataramu ni mambiriirie mihang'o ya kuriuga matuka-ini ma wendia wa dawa, uthurima ukinyaniru wa dawa iria irenderio muingi na uthurimi ota ucio ni urakinyanirio mihaka-ini ya bururi. The criminal networks involved in the manufacture, importation, distribution, and sales of falsified medical products do not recognize institutional mandates. Neither do they recognize jurisdictional boundaries. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Riboti iyo ya Wambui wa Njuguna niyo tugukorwo tugiikiria nayo, ni tugucokereria na ikereka ringi, ndugabacie mitambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Mwathani arogocwo njĩtagwo Reverend Mary Lincoln hujagia na kanitha wa Priesthood Fellowship Church Pihahiro Thuruiro rungu rwa Bishop Mwangi Zakayo na Archbishop JJ Gitahi. Nĩ ndĩramwĩtĩra kesha mweri 3 mweri wa Mũgwanja. Kesha ĩno nĩ ya kwarĩria mweri wa Mũgwanja na kwĩrathĩra maũndũ mega na kũhoera macukuru maitũ o hamwe na ciana citũ. Kesha ĩno ĩkamemerekio nĩ Kameme TV tabarĩra-inĩ ya kĩgoco kĩa Martin wa Janeti. Nĩ ũkainĩrwo nĩ aini ta Stephen Kasoro, Mbose Worshiper na Danny M o hamwe na ministers a Priesthood Bihahirothu. Ugoka tene ũngĩenda direction no hũre namba ĩno 0721689911. Nĩ Friday ya mweri 3 niĩ Reverend Mary Lincoln ngĩgwĩta waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. Bosley, he's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time.
Tugacokereria oro ringi ni ngatho niwe gutwarana hamwe na ithue. Uyu ni mutamburuko wa mohoro. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni atangathite kwiyeheria kiama-ini kia UDA na ndakahuranira gituro giothe kiama-ini giki. Ndindi augite kiama giki kia UDA ni kireheire a Kenya thina munene. Oho agiukirira President William Ruto akiuga akoretwo akiruguria tabarira imwe cia thirikari makiria ma maita meri ta thukuru wa kothi cia moko wa Kiharu TVC thengia wa gukorwo Ndindi ni ahingurite thukuru ucio o kiambiriria. Tauria mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi aratariria thiini wa riboti ino. Thutha wa ndeto ciake gukorwo igitherema nenda-ini cia ukinyaniria kuma muthenya wa Jumamothi, riria aniriire ni ekuheana mwerekera wake wa kiuteti na kwaga guikiria kura mutaratara wa kigina wa mwaka uyu bunge-ini ya bururi. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni athiete na mbere na kuhoya muhera ogwata guthingata murugamo wake wa kuregana na migendere ya thirikari ya Kenya Kwanza. Rabe koguo haria hahingicanire ni njui ni mwandekeire niguo kana ona reke ndige gwitua ati ni njui ni ngumuhoya mundekere na ndimwire ndwari ati uhoro tu akuga ndiguthie uria mundu ena anagia aca. Na umuthi Ndindi ni aniriire king'ang'a-ini kwiyeheria kiama-ini kia UDA na ndakahuranira giturwa o giothe na kiama giki, akiuga ni aingatirwo thirikari-ini tene, akihiuha kuga ati nionaga ni mahitirie ni guteng'erera thirikari ya UDA matari na mubango. Ni muithuothe ona tutirabatara kuyaririria kana gutinda tugicokera ni undu mundu wothe wa Kenya oi ithuothe ni twaumire kuma hurubaro-ini. Augite giki nikio gitumi kinene giake kwaga kuoya murugamo o wothe wa kiuteti hatari na mubango. Na ithuothe no nginya tunyitane moko twike uria kwagiriire, no nginya tumenye piu ati turari haha twarugamaga mucemanio mukaruta maithori ni gukena. Ni muona hurubaro guku Murang'a, ni mwaririkana mwariraga maithori ngacibu ni kuona hurubaro. Tugikinya mwaka umwe na nuthu Kenya ngima ya ribara andu na maugaga tukumomora bururi uyu twake ringi. Akiaria hindi ya uheani wa basari thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kiharu mwena wa Kiambugi, Ndindi ni okiriire ikinya ria President William Ruto ria kuruguria keri thukuru uyu wa Kiharu TVC una thengia wa Ndindi gukorwo auruguritie o kiambiriria. Ndindi no ahithuritie ati ministry ya githomo irekereirie ciringi 11,000 tu o hari murutwo mugaru na ciringi 22,000 iria thirikari ibatie gukorwo irekereirie mathukuru-ini hari o murutwo, undu uria ugite ni urituheire mathukuru hari gutwarithia na mbere mihango yao. Ndori ndagikenire tondu micemanio yendaga uguo mundu agoka akeka maundu make, no ningi tugathoma atiriri turi othe uhoro wa utongoria na maendeleo ndungikunikiria ona ungihoria thitima matikoneke, thitima no iricoka na moneke. Ndindi akoretwo akirite kwa ihinda iraya hari mwerekera wake wa kiuteti, agitiga ingi makirigwo kana akoretwo ngiririba-ini agicuthia meri ya kiuteti iri kuingira, ona gutuika ona riu ndari araumukania kana ni kiama giake akuruguria kana ni ekuingira ciama-ini iria iri kuo mwena wa mung'ethaniro. Nie ni ndirona kihoto kiria kiagiriire, ni ndigoke bathuke maundu itambite kumenya atiriri inyuĩ muri andu a Kenya ri mwiha wakiigua kamuhwa ngunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma mwetumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera wa Mbui wa Mwangi. Ni ngatho wa Mbui ni riboti iyo. Tukihugukira riboti ingi ni ati igongona ria mitha ya kiririkano kiakuo ria uria wari muruti wa wira
Kambuni ya Media Max Network Limited Rufus Githendo Buthia nĩrĩtabanirio ũmũthĩ kanitha-inĩ wa Prayers Beyond Boundaries mwena wa Ngara gũkũ Nairobi. Aruti a wĩra a kambuni ya Media Max arĩa mekunyitanĩire hamwe na arata na family matongoretio nĩ wabici ya Human Resource nĩ magathĩrĩirie Rufus gũkorwo ararĩ mũruti wa wĩra ũrarĩ mũhoreri mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake mũrata wa aingĩ na mwĩnyihia. Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa thomirwo nĩ Lucy Kĩbico kuma rũhonge-inĩ rwa HR ithenya-inĩ rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ken Garuya, kambuni ĩno nĩ yũrĩtwo nĩ mũndũ wa bata na ciugo itingĩhota gũtarĩria ruo rũrĩa ĩtũnganĩte naruo kuma kũhurũka gwake mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Rufus akahurũkio mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ mwena wa Marmanet, Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia. The management team and the employees at Media Max Network Limited, we extend our heartfelt sympathy to the family, friends, and colleagues. Rufus did not make a lot of noise. That's why you're hearing people saying he was a very quiet guy. He did not make a lot of noise about his work. He simply showed up, did his job with quite diligence and sincere. As I look at this picture, I see a quiet man, but with precision in his work. He was a very quiet man, but he was very good at his work. I remember when I saw the announcement that was on Friday evening, I met with him at Faithful Corridor. And I said hi. I didn't know that is the last time that I'll see him walking, talking, and I'll never see him again in those corridors. As Media Max, we are mourning a man who has been dedicated to his work. He's a man that will be greatly missed. Na wanasemanga kaburi kweli ni tajiri kwa sababu all that technical know-how, that finesse yote, and our dad, tia huthu no Ngai nĩ egũkũũmĩrĩria. Ngai nĩ egũkũhe kĩndũ gĩtagwo fortitude to bear the loss. Ordinarily tũbatie tũkũre biũ nginya ciana citũ itũthike, but this is happening now na Ngai ario nawe na nĩ ekũmũũmĩrĩria. Turakorwo na Rufus almost every Friday. Ona hĩndĩ Rufus ataraigua wega ndarehire Mwangi thĩna mũno ngĩmwĩra we nĩ ũratũma Rufus arware nĩ kũmũndutĩra na mũndũ no akĩrware. Koguo Mwangi sorry nĩ tondũ Rufus nĩ omagĩrĩria the energy ti andũ othe mahotaga kũũmĩrĩria mũndũ wĩna energy. God is our companion when things are tough and we don't know how things will be. Yo yuma mitha ya kiririkano ũmũthĩ Rufus Buthia agakorwo akĩhurũkio tarĩki 3 nĩ mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ mwena wa Marmanet, Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia. Huruka ũhoro Rufus Buthia. Korokire itu ria kĩeha itũũra-inĩ rĩa Mbũri Ndĩia kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa ũrarĩ bundi wa mahiga kwĩikia ndemu-inĩ ĩmwe mwena ũcio, ona gũtuĩka gĩtũmi gĩake gĩa kwĩruta muoyo gĩtirĩ kĩramenyekana. Aikari maugĩte ciĩko cia arũme kwĩikia ndemu ĩno ithiĩte na mbere na kuongerereka mwena ũcio na matũũra marĩa mariganĩtie. Mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia na riboti ĩno. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Mbũri Ndĩia kaunti ya Kiambu wĩyumĩrĩtie ndemu-inĩ ĩmwe mwena ũcio thutha wa mũndũrũme ũrĩa ũrarĩ bundi wa mahiga na arakaga kanitha ũmwe mwena ũcio kwĩikia kuona gũkua thutha wa mĩhang'o ya kũmũhonokia kũringa ihiga. Gĩko kĩrĩa gĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa cibu wa itũũra rĩa Mbũri Gladys Njoki Mwangi ũrĩa ũthaithĩte athuri na anake gwĩtĩkĩra kwĩyaragia maritũhĩrwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre handũ ha kwĩruta muoyo. Ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa itũũra na matũũra mangĩ marĩa tũriganĩtie namo. Ũgakora athuri aingĩ nĩ marakorwo nĩo tũrakora cases ciao. Tũtiguĩte mũtumia wĩikĩtie, tũiguĩte nĩ athuri. Twagĩteng'era na andũ aingĩ mũno maihũra haha twageria gũteithĩrĩria mwanake ũcio na anake angĩ mohwo mĩkanda no mwanake already nĩ acokire nĩ andipire na thĩ.
Njoki ihinda-inĩ rĩu nĩorĩtie aciari hamwe na atumia kwaragĩria ciana ciao cia anake oro ũndũ ũmwe na athuri ao na kũmonia wendo nĩguo kũnyihia namba ya ciĩko ta icio. No twĩhoya athuri mũno na marĩrio maheo support ĩrĩa mangĩbatara nĩguo ciĩko ta ici ituĩke cia kũnyihanyiha. Rĩu andũ aingĩ nĩ maroneka kwĩna thĩna mũingĩ wa meciria, koguo no tũhoe andũ othe tũnyitanĩre twarĩrie ciana citũ na andũ aitũ na atumia aitũ tũhe athuri aitũ support tũmanyitĩrĩre, especially the boy child, nĩguo tũhote kũ-minimize ciĩko ta ici irekĩka thĩinĩ wa matũra. Mwena-inĩ wao mũingĩ wa itũra rĩu nĩ ũtarĩirie kĩeha kĩao makiuga ciĩko icio no kuongerereka irongerereka, gĩko kĩa ũmũthĩ arĩ gĩa gatatũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu. Tukoretwo tukiona kwina mathina maingi muno mandu guka kuikia demu ici ciguku na tondu aria marutitwo uyu twamurute wa gatatu ni mundurume riu ni ihoya riria ingeikia ni arume tafadhali agekinya haha twitikire twiyarie tutige guikara na mathina tutige guikara twikiriire nikio turagia na macungirira maya makuona arume ni tureruta muoyo muno. Muingi ucio no uritie thirikari ya kaunti ya Kiambu na ĩrĩa ya bũrũri kunyitanira niguo kuirigira demu icio kuona itigitwo iri kiberi uguo ni raithi mundu kwiikia. Demu ici ri ni itureherire muno tondu ri imwana citu ni ciendirie migunda muno na imwana ici wona ciandikia kunina mbeca ici meikagia demu ici uria tungihoya no tuhoye demu ici ithiko niguo twavoid kwisi cia mwana nyinyi. Ngenda gethiko tondu mai mani matuteithagia muno tondu guku ndia gwi thina wa mai. Twi thina wa mai ona turahoya muno thirikari uke twenjere mai guku. Mwiri wa mundurume ucio ni urutirwo na gutwarwo mocarĩ-inĩ wa thibitari wa Tigoni kuria uthuthuria makirio tanyitwo gukinyanirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rwambũri ndĩia kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tukiuma riboti-inĩ ĩyo ya kĩeha kuma mwena wa Ndĩia kaunti-inĩ ya Kiambu tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na aikari a itũra rĩa Kĩangai Ndĩia kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũhinga barabara ya Kĩrũgũ ya gũthiĩ Karatina magiteta kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici. Kũringana na aikari aya, ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ nduka ithathatũ nĩ ibunjĩtwo na ikaiywo, na ona thengia ya kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩangai gũtirĩ makinya ona marĩkũ matacũkĩtio. Mwandĩki witũ kuma mwena wa Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire barabara-inĩ ya Kĩrũgũ ya gũthiĩ Karatina mwena wa Kĩangai thutha wa aikari kũrũngana magĩteta kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Kũringana na aikari aya, ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ hĩtũku, nduka ithathatũ nĩ ibunjĩtwo na ikaiywo. Onjoria magĩtarĩria marahinga nduka ciao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no makiroka rũcinĩ marakora ibunjĩtwo mĩrango na indo ikaiywo magatigwo magĩtara hathara. Thĩinĩ wa taũni ĩno nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno mataratũkenia ahũri a biacara, tondũ ũratinda ũkĩgiginyana wathiĩ kũhurũka ũgĩũkĩra rũcinĩ ũgakora kĩrĩa ũrethete hwaĩ ndũrĩ. Koguo no tũhoe tũnyitanĩre hamwe na aikari a Kĩangai na ahũri a biacara, tũnyitanĩre hamwe na thirikari nĩgetha tũheo ũgitĩri wa kũigana nĩgetha kĩrĩa mũndũ etha akahota kũrĩa thithino yake. Na nĩkĩo twĩ barabara tũheo ũgitĩri wa kũigana, na akorwo nĩ thigari gũtarĩ tuongererwo. Nĩ maandamano marĩa maumanĩte nĩ andũ kũrakara nĩ tondũ wa insecurity. Nĩ gũkoretwo na ũici haha na harĩa hangĩ na rĩu nĩ ũtororithia piũ. O mũthenya tũgĩũka twakora nĩ kwaiywo kũna, o mũthenya nĩ kwaiywo kũna. Rĩu nginya andũ mararakara marauga atĩrĩrĩ, no nginya twandamane thirikari ĩmenye kwĩna gathĩna, nĩ tondũ haha nĩ tũrĩ nginya na thigari, twĩna kaposti ga thigari haha. No rĩu rĩ tũkona atĩrĩrĩ kũrĩ wĩra ũtararutwo wega. Kũringana na onjoria aya, ciĩko ici iratabanio rĩ ceceni ya borithi ya Kĩangai ĩrĩ kambĩ-inĩ ĩno, na ona thengia wa kũhũra riboti gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio. Na nyendagia indo ciakwa o gũkũ Kĩangai market, no ciakwa njigaga thoko. Koguo mũthenya wa Kiumia nĩ ndaigire jaketi ngonia ici ciarĩ kĩndũ jaketi 50,
no ma ndirathie kurora i ndonire ngonia ĩmwe ya jacket ĩtarĩ ho na ndĩra report kwĩ management ya thoko na councillors tuingatagwo tuko gũkũ tukarĩhio 2,000 twatwaraga bonge nĩgetha kũiywo ũtingĩtuĩka atĩ ndĩkĩrĩmagia mũthenya ta ndĩ wa nduthi ũtingĩkorwo ndĩrĩmagia mũthenya mũgima na nduthi ũcio ĩyo nĩyo ndĩnyitagĩrĩra ĩgatuĩka atĩ nĩyerĩirwo rĩu twenda tũkũhinga barabara nginya tũrĩrwo tũiyagwo nĩkĩ. Rĩu makĩenda maabitha borithi ceceni-inĩ na mathamio na ũgitĩri ũgacĩrithio nĩguo kũhukia ciĩko ici. Mtu wa chemist mwenye alibiwa pale na alibiwa kila kitu akafagiliwa. Mimi naye kuna duka nilikuwa nayo, kuna wakati ilibiwa, around miezi kama 3 imepita. Sasa hii juzi tu nikasikia jana kwa Pere kumeibiwa na sehemu mbalimbali. Sasa sisi tunaomba tu tusikizwe na mapolisi wafanye kazi yenye inastahili. Nilikuwa na duka ya spare parts hapa chini na iliibiwa kila kitu. Unashindwa, kila kitu inaibiwa, kila siku kunaibiwa. Polisi unawa nini hapa? Ukienda pale kwa askari hakuna kitu wanakusaidia. Wanakupea tu OB, wanakuambia watafuatilia, ni hivyo story inaisha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩanga-India kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Welcome. That is the World Cup. Could be a chance here. Goes for the return. It's Neymar! Thuram! Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, brrrpa. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Michel Francis, IMF for short OCD. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus.